Modo ogwetwo ndunajira ritwa riaku aya roga honorable twist gororo niguo wetagwo ndioi Sami Merothi kuma kuria mwena wa Rwaka asante sana onawe urio mitambo-ini John G wa Fagaria onawe roiga well represented outer Gilgil town kama kawaida na payslip ya MP cenyirio na nuthu riu ihinda nä rĩoneku rĩa kwaria macio mothe ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku no oiga nĩ John Mogwe Almaco Global Kiamobi thengio mũno ũroiga rĩu nĩ tũrore mĩcara haya ũyũ nake egwĩtwo atĩa ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku no we ũraririkana ũrĩa ciana ciagire njanjo nĩ ũndũ wa CS wa health Catherine Susan Nakumicha uramwĩta Catherine thank you very much asante sana na nĩ ngatho keep the SMSs coming nĩtũgũkorwo tũgĩcirora nginya kũrĩa mwena wa Facebook ona ningĩ mwena wa Twitter. The Triple Alliance. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Niĩ na nĩ ngetwo Henry Kissinger na nĩ ngetwo Mũkuhĩ wa Maina. Good riddance niguo ngathĩti ya People Daily yandĩkĩte headline ikiuga atĩ nĩ mathiĩ piũ na nĩ ũndũ mwega ũrekĩkire. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga people power, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga why they had to fall, ikiarĩrĩria statement ĩrĩa ĩrarutirwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thingira wa Iregi. Taifa Leo ĩrauga afagia wote. Ngathĩti ĩno ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya president kũrĩ bũrũri atĩ thutha wa gwĩcũrania na kũrora na njĩra ndikĩru ona appraisal nĩ kũrora mĩrutĩre ya wĩra ya ndundu yake ya ministers nĩ atua na kũringana na mahinya marĩa etĩkĩrĩtio nĩ gatiba nĩ aingata na nĩ abuta wĩra ndundu yake yothe ya ministers apart from minister ũmwe na nĩwe prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma nanja ma bũrũri. Mheshimiwa Njoroge na mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina itacũkia rĩa mũthenya wa ira rĩa president rĩrarĩ itacũkia rĩrabataraga ũcamba wa igũrũ mũno makĩria kumana na itindĩka rĩrĩa rĩkoretwo rĩrĩ kuo kuma kũrĩ Gen Zs makiuga atĩ andũ arĩa othe president akorirwo akĩhe wĩra nĩ makoretwo mamũgũithĩtie na aingĩ ao nĩ arĩa magunĩkire kumana na kũmũnyitĩrĩra thabarĩ-inĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa Iregi na ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩrĩ kana tũngiuga nĩ mĩeri 20 nĩ onanĩtie Akenya kwaga kana economy ya Kenya kwaga kũiganĩra na ũrĩa maratungatwo nĩ ndundu ya ministers na arĩa marorotaga na makauga atĩ tũtikwenda wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo reshuffle tũrenda ũmeherie othe wambe kĩondo gĩkĩ werũ na ngwĩciria rĩ nĩ ikinya rĩega rĩa president rĩu gũkorwo agĩcũrania nĩ ha akinyũkirie ikinya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na nĩ ikinya rĩrĩkũ arabatara gũtacũkia kuona atĩ Akenya nao nĩ makorwo makĩiganĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Njogu wa Njoroge na Kissinger muthenya wa ira he ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. In short agĩrĩire kuga I have heard you. Nĩ ndĩmũthikĩrĩirie mateta manyu marĩa makoretwo mũgĩtetia minister arĩa makĩ thĩinĩ wa thirikari yakwa. Njogu wa Njoroge ikinya rĩa gũbuta minister ti kinya ihũthũ na president eta mũtongoria ona akĩmũrĩka mũno ũhoro wa history nĩ aroire ũrĩa mũndũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ mwaka wa 2005 hĩndĩ ya kura ya macungwa na kura ya marigũ ĩrĩa athiĩ ikinya rĩmwe na agĩbuta minister ake othe na nĩ ikinya rĩa kũgeria gũkĩrehe kĩndũ gĩagĩtwo mũingĩ ũkorwo ũkĩhĩmbĩria thirikari yake. No ririkane Njogu wa Njoroge na Kissinger minister aya amwe matiakorwo magĩtaũkwo wĩra wao. Ririkane mũtagwo Susan Nakumicha hĩndĩ abutĩte wĩra DCC kũrĩa mwena wa Western. Ririkana mũndũ wĩtagwo Aisha Jumwa nake nĩ arũgamĩtie matanga wĩra wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri. Maya mothe Njogu wa Njoroge makonania nĩ ta minister matataũkwo wega mawĩra marĩa mathũkĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Rĩu Gen Z marakiuga president magĩtũthikĩrĩria Rũcamio ũthii kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nao atongoria arĩa nao marakorwo makĩria mĩario ĩrĩa hihi ĩtarakorwo ĩgĩcora mbica njega thĩinĩ wa thirikari yaku. Hihi nĩ makinya marĩkũ gũkorwo ũgĩtacũkia? Kwĩragwo atĩ gĩaka atĩ cieka atĩ ciothe nĩ kũrĩ mũgambo wa Gĩkũyũ woigire ũguo tondũ ti kuga nĩ harĩ ministers matararutaga wĩra, kũrĩ ministers marerutĩire na njĩra nene makĩria thĩinĩ wa mawĩra mao no tondu wa maundu ona to maundu maria maronekanire thĩinĩ wa ndundu ya ministers to maundu maria maronekire thĩinĩ wa cabinet secretaries aya
nĩ kũrĩ maũndũ maraonekanire nja ya maũndũ ya ndudu ya cabinet secretaries maria maratũmire marakara ma mũingĩ maingĩ na marang'ethera thirikari ya Kenya Kwanza makiuga o tiguo twarĩkanĩire. Andũ arĩa merutĩte na njĩra nene makĩria gũkorwo manyitĩte mbaru Kenya Kwanza marora makona nĩ twathiganirwo, twarĩire thĩna hamwe, we were in the trenches together. No thutha wa kũikara harĩa nĩ kũrĩ maratuonia matanuko rĩrĩa megũkorwo makĩrĩa, nĩ kũrĩ maratuonia hũni na bũthi mũnene makĩria rĩrĩa ithuĩ na ithuĩ tũrararĩra, rĩrĩa ithuĩ tũtarĩ na mawĩra, rĩrĩa tũrona mũndũ nĩ akuoya chopa kuma agathiĩ Thĩka, rĩrĩa tũkuona mũndũ nĩ agũkorwo agĩitanga na njĩra nene makĩria. In fact, mahĩtia marĩa monekanĩte nginya kũrĩ cabinet secretaries no makorwo macũngĩrĩirio na njĩra nene makĩria nĩ andũ arĩa menja ya ndudu ya ministers. No kĩndũ kĩrangenia mũndũ gwĩtwo Mũkui wa Maina na Kissinger nĩ atĩ o kĩhuhũkanio harĩa nderia rĩa kĩgunaga na kĩhuhũkanio gĩkĩ angĩkorwo president nĩ egũkinyũkia makinya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmũiga na nĩ gĩkũmwambatĩria handũ hanene makĩria, tondũ ũgũkorwo ũrĩ mwambĩrĩrio mwerũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mwambĩrĩrio ta ũrĩa warehirwo hĩndĩ rĩrĩa bendera ya Union Jack yaikũrũkirio na bendera ya Kenya ĩkĩambatĩrio, na rĩrĩa rĩu Kenya yerirwo from a clean slate, Nyakero nĩ ehera ambĩrĩria, President Ruto anengeretwo a clean slate, ĩka no nyitithanie a Kenya kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ wothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kuma Turũkana gũthiĩ Gĩthumo gũikũrũka nginya kũrĩa Mombatha kwambata nginya Mandera aigue ti itherũ kũna ĩno nĩ thirikari itũ. Na koguo ena ihinda inene mũno, ihinda iritũ rĩnene mũno rĩa gũtũma a Kenya maigue we own this government. Andũ ethĩ maigue we own this government. Na ngwĩciria oguo wagweta Mheshimiwa Njogu wa Njoroge nĩ atĩ ono Gen Zs makĩhe president kanya tondũ nona ngathĩti nĩ rauga atĩ we are not yet over. Tũtirĩkanĩtie rĩu tũrenda wambe twehererie mũndũ gwĩtwo Meg Whitman abe acoke kwao ti president ũthuraga makuga atĩ ũcio rĩu nĩ ambe ahũndũrwo na ngwĩciria mambe mamũnengererie kanya tondũ maũndũ maingĩ marĩa augĩte we nĩ athikĩrĩirie kana arĩa Gen Zs maugĩte. President arauga nĩ njiguĩte makaya manyu na akambia gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũtacũkia makinya. No maũndũ mothe tuona social media reke tũtige kuga nĩ Gen Z tondũ Gen Z makoragwo na rallying call ĩmwe na nĩ tuge nĩ kũrĩ andũ megũka na uchochezi, nĩ kũrĩ andũ megũka but nĩ tũkũcokia ngatho tondũ nĩ maratũmire nĩ marandĩkithirie statement nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ona harĩ ingĩenda matikahurũke o Mheshimiwa Ruto agĩthiĩ na mbere na gũthondeka ndudu ya ministers, na niĩ ndigũkũhenia thĩna mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, thĩna wa thirikari nene niĩ no njuge nĩ 30%. County governments 70%. The rot in this country county governments. Weishi ũrĩa CC nĩ maiyaga nginya gũkĩra CS. Tondũ CS nĩ akoragwo mũrĩkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ. CC manyitanagĩra na governor. Ona nĩ ũronire mwonjoria ũmwe Jenny kuma bũrũri wa US akirĩte na koiga cigana nĩ cigana na koiga Kĩmani wa Matangi atũraga wabici yakwa mena CC wa mĩgũnda gũtũra njetagia mĩgũnda akĩhenanagia atĩ nĩ athĩni arethera mĩgũnda. Na ngwĩciria ikinya rĩrĩ Mheshimiwa nĩ rĩratacũkirio. Ona andũ amega mangĩaria no moiga nĩ kũrĩ andũ marĩ gavana mamatunyire mĩgũnda. Ona kĩrĩa ĩyo ĩgwĩtwo Tatu City onayo ĩngĩaria no yuga nĩ kũrĩ gavana tene ya Kiambu mamĩtunyire magicio nĩ magĩtwaranire igoti au nĩ matindĩkane igoti. But aya governors matuĩkire tũkai nĩaigana thĩinĩ wa kaunti citũ marakaya nĩaigana ũngĩgakĩrwo ũngĩga-approve-ĩrwo mwako waku no nginya ũheane, no nginya ũrĩcoka mũhuko. Nĩ kũrĩ ũngĩga-approve-ĩrwo mwako waku no nginya ũheane floor ng'ima. Ũguo nĩguo bũrũri ũhana. Na koguo ungumania twanjia kũrĩa igũrũ ngwĩciria Gen Z maraugire matikwenda bottom up.
makwenda top to bottom riu morotete mundu gwitwo Hilary Bachok marekania na iguru riu ni maingire riu county-ini tuthie nginya tukore ciboi ona muthenya wira njogwa njogu ihwenda gutira iguo kuria mwena wa Kericho ri na kuria mwena wa Nandi mbeu nyithi ni makore makirunga na njira nene muthenya wa ira makienda ona thirikari ya Kericho na thirikari ya Nandi mako makimurika ona witangi wa mbeca mwiki kuria matura-ini ona kuria Nyandarua kuria Karau kuria thiini wa mbunge Nyandarua gwatinda borithi marigicire kutundu kurari na muhuhu mbeu nyithi mahota gukorwo makirurungana na magitindikiria gavana Kere Badirisha nake abadirisha maundu kuria mwena wa Nyandarua niĩ no njuge tondũ nĩ twakorire rĩu no ndũmĩre nyawĩra wakwa nĩ mathiĩ rĩu county nĩ mathiĩ counties-inĩ metie ũhoro wĩgiĩ ũtheri na waragania nĩgetha governors aya nao macuke tũkoroba-inĩ tũtũ maikarire nĩgetha mahote gũkorwo magĩthondeka onao ndundu ĩngĩ ya ministers na chief officers arĩa megũkorwo magĩtungatĩra andũ na matigakorwo nĩ aratao maikare thĩ na maiguithanie na mũingĩ wa county ya Kiambu mũingĩ wa county ya Kirinyaga mũingĩ wa county ya Nyandarua Nyeri na kũrĩa kũngĩ guothe ati eno thirikari ya matura thirikari ya devolution nĩ thirikari itu nginya ithuĩ andũ ethĩ na arĩmi na andũ arĩa angĩ othe rĩu nĩ tuge atĩ nonsense nĩ thire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ gũcokeria President William Ruto ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na kuga kaende anguka nayo it will never be the same again Inyoto.